Gunyitaga ni muthikiriria ni kahinda kangi kega twakiheo ni njana nigetha tugithie na mbere na tafari ino itu njega tukiendete ya unduire witu wa Mugikuyu ngwihoka wi thayu mahinda-ini maya ma mambura na ni ndi thayu ngeteka mwengu wa mwirore Mucera ndio tuthie na mbere o tukiroraga maundu maria makirehaga ndiru micii-ini itu mugiro thahu makarungiriria gikuo tugithio tukihutagia o kahora ndi mwira haria tuonera kamweke niho tuhutagiria tondu ona ithue ni tugikoragwo tukire na kundu tugithia gwetha warie hihi ni uri weyuria niki gitumaga mwaki wakwa mucii wa mundu uhore ukonaga ati mundu ni ahoretie mwaki wake no ni athi kuhoya mwaki kwa neighbor ni mugiro kuhoya mwaki kwa neighbor tondu uguo ni taguthie kuhoya mukawene mwira mutumia ni mwaki ni thiota ndigukirika muno kimenye kwende wagithie wakihoya mwaki warehe mukawene gwaku kwa muthuri waku we urituraga weyuragia niki muthuri wakwa atarahuruka gwakwa ni tondu mukihonaga miaki mwaki ndumbikagwo rutungu ndungu igire umbikagwo rutungu rumwe ndecio ni rukomo wende wakihoya mwaki wagira muka wa mundu wakimurehe gwaku Mwangi wa Mwiruri Mucera.